Mũcemanio-inĩ wa ambunge a kĩama kĩa ODM ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo ndereti yumĩririe o rĩngĩ kana thirikari ĩrĩ na ũcuke thĩinĩ wa thũgũrĩ ya maguta ya thirikari gwa thirikari gatagatĩ ga Kenya na Saudi Arabia, na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga erĩte thirikari angĩkorwo ĩrĩ na ũma atĩ ndĩrĩ na ũcuke kũna erute maratathi ma ngirimiti iria yekiranĩire gatagatĩ ga thirikari ici cierĩ. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Not signed between the Minister for Energy and the CEO of Aramco. All the documentation is public. All the agreements are public. Mĩario ĩno ya Raila yonekanire kwerekerio kũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani wa Ichung'wa ũrĩa ũragĩire kĩene mũrũgamo wa Raila wa atĩ thirikari ĩrĩ na maroro thũgũrĩ-inĩ ĩno, no Ichung'wa aratetera kambuni ithatũ iria ihetwo kandarathi ya kũrehe maguta bũrũri-inĩ akiuga nĩ irehaga igoti. Let them also show us tax returns which as a result of this importation of this oil. How much tax has been paid by these companies? I can confirm to the country that the G2G petroleum products engagement with our international oil companies is above board, is transparent. Raila augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtarĩria nĩ atĩa gwathire gũgĩkorwo atĩ mũnene wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ Epra Daniel Kiptoo nĩwe ũmwe wa arĩa mathogoranaga ngirimiti-inĩ cia kambuni ithatũ iria ciaheirwo ngirimiti ici, o rĩrĩ nowe wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũheana mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ. And tell us why Epra boss Mr. Kiptoo was involved in the negotiations of these contracts, yet he is the one also who is here fixing prices. Before even I took the oath of office, the leadership of all oil marketers came to see me, and they were stranded, looking for dollars from corner to corner. In fact, there was stock out. Muthenya wa ira thirikari kugerera minister wa hinya Davis Chirchir nĩ ĩrarekereirie ndũmĩrĩri ya kũgeria kweheria ndume ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiũrũrũkĩirie thũgũrĩ ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrauga atĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ, na tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩguo ngirimiti yekiranĩirwo kũrĩa kambuni cia Aramco, Abu Dhabi National Oil Company, Global Trading Limited na Emirates National Oil Company ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thũgũrĩ ya thirikari gwa thirikari. Show us also supplier purchase agreement. Let us see that. And I have talked to MBS and MBZ, the two leaders of UAE and Saudi, and they have gone out of their way to support our country. Ndereti ĩno ya kana thirikari nĩ ĩrĩ na ngirimiti ĩrĩ nayo na thirikari ya bũrũri wa Saudi Arabia yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ciũria cia no mwene mũrigo wa maguta wa ciringi birioni 17 ũrĩa wĩrĩgĩte gũka na meri no gĩcokithio ona thutha wa mwonjoria Angeri kuga nĩwe mwene na thirikari gũkana tiwe, na ũteti ũrĩa wĩthegete thutha ũcio gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari wĩgiĩ ndeto ĩno ũratiga kĩũria kĩa no ũrahuhia ũrĩa ũngĩ haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa GWIKIRANIRA.